Mathainĩ 24 mahĩtũku bũrũri wandĩkithĩtie arwaru erũ 497 a COVID-19, mũrimũ ũyũ rĩu ũgĩtamba na gĩcunjĩ gĩa 9.7. Arĩa mahonete nĩ andũ 441, ona gũtuĩka ikuũ iria ciandĩkithĩtio kumana na mũrimũ ũyũ nĩ 17. Kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, bũrũri nĩ wũingĩrĩte mweri wa kerĩ wa kũrũmĩrĩra mawatho marĩa merĩ ga kwerũhio. Tarĩki 29 mweri-inĩ wa gatano nĩrĩo thirikari ĩtanyĩtwo kũmũrĩka kerĩ na kuona kana mawatho maya nĩ mekũregerio. Mawatho maya nĩ hamwe na kũhingwo gwa kauntĩ 5, andũ gũkorwo marĩ mĩciĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia kĩroko, kwaga kũrĩra kana kũnyuĩra irabu-inĩ ona mĩkawa-inĩ, ona andũ 50 arĩo maretĩkĩrio mathiko-inĩ. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe maciaro ma mawatho maya nĩ mambĩrĩirie kuonekana, gũtamba kwa mũrimũ ũyũ rĩu gũgĩkinyĩria gĩcunjĩ gĩa 10%. Namba ya arĩa marabatara rĩera ona ikuũ iria irandĩkithio ikĩrĩkana onacio nĩ ithiĩte thĩ. Kauntĩ iria ihingĩtwo mĩhaka gũtamba kwa mũrimũ ũyũ kũrerĩkana nĩ gũcokete thĩ, no kũrĩa gũtekĩrĩtwo watho ũyũ, kauntĩ ya Trans Nzoia ĩratongoria na arwaru erũ 45, Kericho 44, Mombasa arĩ 41 na Kisumu arwaru erũ arĩ 38. If we relax the rules now and disregard the protocols, people could soon drop dead along the streets. All of us do not want that to happen. Let us therefore follow the recommended basic measures. Kũrĩ ũguo, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yũrĩtie a Kenya matige kũgĩa na wagagu wa mũthemba mwerũ wa virus ya COVID-19 ũrĩa ũhutĩtie bũrũri wa India thutha wa bũrũri tũrigainie wa Uganda kwanĩrĩra mũrwaru wa mbere ũrĩa ũrĩ na virus ici. Ministry ĩno ĩrauga kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũrora ũgima wa mwĩrĩ wa arĩa maraingĩra kuma bũrũri-inĩ wa Uganda. Virus ya COVID-19 ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ wa India ĩrerĩkana gũkorwo ĩrĩ na ũrũrũ makĩria, bũrũri ũyũ ũkĩandĩkithia arwaru erũ matanyihĩire 300 o mũthenya na ikuũ 2,000. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maciaro.